Nyahururu Baba Nice, jambo. Onoro ne inoro ohege Nakai mode ne motare Inoro FM Hwaine. Minister Nduale kuneana fairo cia thibitari makiria ma ngiri ĩmwe kũrĩ mbũtũ ya ũtuĩria DCI magavana kũregana na mũtambo wa kĩrĩu wa kũheana kandarathi ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ ministry ya kĩgĩna na arutwo arĩa mena digrii rĩu marathingĩtwo mahĩmbĩrie kothi cia moko. No, this is about politics. It's about politics of 2027. Of course, people know very well that I stand a very good chance to run for governorship in Bungoma County 2027. I have a very clear record in Bungoma. Muno wanjikwari na mwihoko tumarutire wira na nikio matuthurire no gutigituika turathurwo na ngeza kanya no kuya mbeca ta wodi yakwa ya Ruai da proposete tuheo matawa ngiri 1,400 no riu ndiraheo matawa matano kuma choka nginya thie ugwikira matawa matano ku wa bano wa mwana wa miaka kibau arabebirwo ndo wa kuyamburi goko kuna imono maya ina ng'ombe na mamburi na ng'ombe utuko kitia degree ti njiganu thiini wa maisha ni gukona maundu maingi muno mundu akoragwo akibatara gwika na ni wega ona aria marikitie maundu ma degrees miekete no yoka ya short courses ona umetikire ku enroll. Da ikomi cia hwaine mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro goko nigwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na meane mutuko harireirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa ugima wa mwiri Aden Bare Nduale nianeanire fairo cia thibitari ngiri 1,888 kuri mbũtũ ya ũtuĩria DCI mathibitari macio maracukirwo mahĩtia ma kũneana fairo cia maheni nĩguo kũrĩhwo kĩgĩna gĩa kandi ya ugima wa mwiri ya SHA. Amwe naguo Nduale oigĩte nĩ marĩkĩtio na kũhinga thibitari 88 igĩcukĩrwo oro mahĩtia ma kwenda kwĩguna na kĩgĩna kĩu gĩa SHA na kĩamũkĩra fairo icio mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria bũrũri-inĩ DCI Mohamed Amin oigĩte thibitari oro wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia andũ kwĩrisha guoko kwa watho eranĩire ica ikuhĩ nĩ mekũheana riboti ya ũthuthuria wao kũrĩ mũingĩ. Tugithie na mbere na icio cia SHA ni ati minister wa ugima wa mwiri Aden Nduale athiĩte na mbere gũtũngio bũkĩrĩra akĩenda atiga wĩra kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa ũtũtungĩirie kũrĩa rũhonge-inĩ rwa SHA na atongoria mũng'ethanĩro moigĩte Nduale nĩ arahithĩrĩra ungumania kuona Kenya matirĩ marathererwo nĩ ũrĩa SHA ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na mbunge ya mwao wa Kenya moja moigĩte nĩ mekwambĩka mĩhang'o ya kũngania thaĩri na muoroto wa kwamũrithia Nduale wona mahũndũka mbunge kuma Rutha. Mwandĩki witũ Aina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ministry ya ugima wa mwiri no ithiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia nĩ atongoria ona mũingĩ kũrũmĩrĩra gũcukĩrwo ciĩko cia ungumania ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmĩtetera. The digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims, all the ghost hospitals and all the fake patients that are attempting to carry out fraud in our health sector. And I want to promise the people of Kenya, we have already close to 1,000 health facilities. Abunge matiganĩte matongoretio nĩ seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna maugĩte nĩ makwapika mĩtaratara ya kweheria minister wa ugima wa mwiri Aden Nduale gĩtĩ-inĩ makiuga ministry ĩyo nĩ ĩremetwo nĩ wĩra. Huyu Nduale wakati mnatoka recess muhakikishe mswada umeletwa kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. Nduale, I want to remind you, as you play with your games, 156 children are being born every hour and can die. Kwa sababu Ruto ameshinda kuwatoa, sisi tutamtolea hawa. Hata kama mnaenda nyumbani, tunawaomba acha wa Kenya wakiwa hai. Dereti ya ungumania thirikari-inĩ nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga thirikari nĩ ĩremereirwo nĩ kũnina thĩna ũyũ. Tuko na shida kabisa.
kabisa katika nchi yetu ya mambo ya ufisadi. Hakuna kitu inaendelea Kenya ni wizi tu. Kila kitu ni wizi. Pesa ya SHA inatumwa kwa mahospitali that do not exist. Sasa waziri anaitwa Duale anasema we shall shut down all those hospitals. How do you shut down hospitals that do not exist? Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni ejitagwa Wainaina wa Kamukwa. Uria wari gavana wa Kuria Bungoma Wycliffe Wangamati ri wahigiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kilimani guku Nairobi thutha wa kuhugwo mahuri-ini ma obitha kamiti ya EACC. Wangamati ahigiritwo mari hamwe na andu angi 10 aria mutongoria wa thitango cia muingi DPP oigite ni athiriti ya gavana ucio wa tene na akire andiki a mohoro mbere ya ahigiritwo. Wangamati oigite ni mbara cia kiuteti aratungio mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027 atanithwa gwakinywo igoti-ini muthenya wa rucio akigomerwo ni thitango cia ungumania. No, this is about politics. It's about politics of 2027. Of course, people know very well that I stand a very good chance to run for governorship in Bungoma County 2027. I have a very clear record in Bungoma. But somebody anataka kuleta ndugu yake asimame kura. That is why I'm going through this. But I'm sure with this legal process, it will come to an end. They will clear me. So madai haya ni ya uongo. Ni ya uongo kabisa. Sijui unanipeleka Toigire guku Nairobi kuria ajumbe bunge-ini ya guku muciĩ munene wa Nairobi moigite matinacoka na thutha mĩtũ-inĩ yao ya kuhagũra gavana Johnson Sakaja. Maracukĩra Sakaja mahĩtia ma kwaga wĩigĩrĩrĩki, ungumania na kũremwo gũtungatĩra mũingĩ wa mũciĩ ũyũ mũnene, na ajumbe makĩria ma 70 nĩ marĩkĩte gwĩkĩra thaĩri ciao nĩguo gũkinyanĩria ndereti ya kwamũrithia Sakaja. Jathani Kamau nĩ egũthikĩrĩirie amwe ya ajumbe acio. Amarĩtwo njĩtagwo Carrington Heho nĩ ndũgamagĩra wodi ĩtagwo Njiro thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani. Ũrĩa mũĩ Kasarani yo constituency ĩrĩa nene mũno, kwa nginya wodi iria ithuĩ tũkorwo tũkĩrepresent nĩ nene mũno. Ũndũ wa kerĩ tũigane tũkoretwo tũkĩhe budget governor budget ĩgĩkinyia ciringi bilioni 120. No maũndũ-inĩ macio mothe wĩra ũrĩa angĩgocithia naguo nĩ kuuga nĩ arĩhaga mĩcara na kuuga atĩ arĩhĩte aruti a wĩra nĩo developers na contractors milioni 300. Mbeca icio cio ithingĩ ciothe rĩ tũroria cithiĩte kũ? Gwakinya nĩ ũhoro ta wa basari nĩ twamũheire kĩndũ ta milioni 800 nĩguo korwo distribute basari. Mwaka mũgima nĩ aregire ku distribute basari akiuga atĩ we kĩhotithia gĩako kwa kũheana basari atĩ kwari nĩ ũhoro wa circular. No circular yaumirire andũ marĩkĩtie kũhĩtũka tamu ta 3 nĩguo circular yaumire. Ũkĩgetha macio tũngĩ macio ũgĩtwari marĩtwa maku na kũreta ingĩ ũkĩrũgamagĩrĩra na tanda iki nĩ maũndũ marĩkũ macio mangĩ mwenda kũingata kũrutuma Sakaja kinuke. Njĩtagwo Karis kuma wodi ya Ruai, wodi ĩrĩa nene Nairobi, kilomita 100 squared na ina andũ makĩria ma 600. Nĩ ũrĩa ingĩamba kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twathurirwo nĩ wananchi mena mwĩhoko mũno, wanjikwarĩ na mwĩhoko tũmarutĩre wĩra na nĩkĩo matũthurire. No gũtingĩtuĩka tũrathurwo na Sakaja no kũiya mbeca. Ta wodi yakwa ya Ruai ndaproposete tũheo matawa 1,400 no rĩu ndĩraheo matawa 5 kuma Chokaa nginya Thiĩ ũgwĩkĩra matawa 5 kũ, na atumia kũu no kũhũrwo marahũrwo tũhiũ na magĩitagwo nĩ aici no mũthenya nĩ kũraiywo nĩ ũndũ kwĩna nduma. Kwandĩkithĩtio OB makĩria ma 200 wodi-inĩ ya Ruai nĩ ũrĩa andũ marahũrwo ngeta nĩ aici. So nĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, ũguo tũnyitanĩte na waheshimiwa wenzangu Sakaja inuke tũmũhĩtũkagĩria budget, gũtirĩ bara ona ĩmwe, gũtirĩ na injio na ĩmwe Ruai ya tamaki. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa anyitĩte itemi sector-inĩ ya gĩthomo rĩu moigĩte nĩ maranyita mbaru mendekithia ma gũtinanĩra igĩna ciothe cia basari iria ciheanagwo kũrĩ arutwo. Moigĩte kwa ihinda inene basari ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti kwĩmathĩra ngumo cia kĩũteti na njĩra ya gũtuga athiriti wa kĩũteti marĩtie marĩ mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Victors Initiative Rescue Center Kahawa West gũkũ Nairobi. Toria mwandĩki witũ Erwa wa Mwangi aratũmenyithia. Mendekithia ma kũnina kĩgĩna kĩa basari nĩ gĩthomo gĩtuo gĩa tũhũ kaimana rĩu no mathiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru nĩ anyiti itemi. Gĩkundi kĩa Alekas kĩa andũ oedi mwega arĩa maceraga mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mũirũrĩ wa Macharia makiuga atĩ nĩ maranyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ. Ikinya rĩu rĩrahĩtũkio nĩ thirikari rĩa gũkoragwo ciana ciothe no ikorwo ikĩhĩtũkio kana gĩthomo gĩkorwo gĩa tũhũ. Ũndũ ũcio no ndĩũnyite mbaru mũno tondũ ciana ici nĩ ikayaga mũno no gakoraga ona rĩngĩ woka kwĩna imwe itarathiĩ cukuru na gakoraga kwĩna ciana njũgĩ mũno no rĩrĩa ciaingatwo ciakorwo ci mũciĩ nĩ ikoragwo ikĩhĩtũkĩrĩrwo na syllabus yahĩtũka nĩ
irahituka ningi hoya thirikari ithio na mbere na kunyitirira uguo angikorwo ni kuhota kurugamira githomo gia tuhu ni rugamirire kuma thi nginya iguru. Maritio muri mucini wa ciana cia ndigwa wa Victor Initiative Kahawa West makiuga ati kaingi ona riria kigina giki kuheana matura-ini githiaga na uria cimeretie hea propose githomo gikoge gia tuhu tondu ciana ta cia children's home itikinyagirwo ni bursaries icio na bursaries iheanagwo kuringana na andu moaine so nigi propose githomo gikoge gia tuhu niguo gikinyire andu othe munene na munini kithia riu ni no ndiriuge mukono tondu riri bursaries iri urakora cina andu aingi muno na ciana ta ici tirakinyirwo ni bursary iyo tondu bursaries ici ciheagwo kuringana na uria andu mamenyanite riu ni akao twina igweta na MCA wa gwitu akahe bursary tondu ni ajui ningi enda bursary icio cininwo githomo gituike gia free education nigetha ciana ici iteithike tondu nyingi cia bursary ona mationaga gukiri uguo mugwite kuona githomo no kio muiganania mbeca nyingi cikoretwo cikiurira moko-ini matagirire na kwaga gukinyira nginyagia ciana iria cibataritio ni uteithio bursary nyingi itithiaga kuri andu aria mabati gukorwo makireceive bursary icio ni gukoragwo na andu aria mareceivaga for example ithuĩ ta haha home ino ona undu ngiheo mo bursaries tondu ritwa riaku ritingiumira more than 3 times. Ishesheni ya Kwina Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwangi. Toigire Kiambu kuri arutwo aria marahumbo thombe thutha wa kurikia mathomo mao ma digiri ni morite kwigwatira kothi cia moko ni mworoto-ini wa kumahotithia kwiyandika mawira mao kiumbe handu-ini ha gweterera mawira ma kwandikwo wabici-ini. Mwandiki witu Moses Ngige ari na uhoro uyu makiria. O mwaka makiri ma arutwo makoretwo makihumbo thombe thutha wa kurikia mathomo mao thiini wa mathukuru ma ngathi cia iguru, no aingi ao macokaga guthinika magietha mawira kumana na gukundera kwa miaka ino. Riu arutwo aria marahumbo thombe cia digiri makiurio gwithayaga na kothi nini cia moko na nigetha makahota kwiyandika mawira wona marikia mathomo mao handu ha kwihoka o kwandikwo. Students aria mararikia degrees na no ndima challenge ndemere guthoma degree na kwigwatira certificate ya degree ti njiganu thiini wa maisha ni gukona maundu maingi muno mundu akoragwo akibatara gwika na ni wega ona aria marikitie maundu ma degrees mieke teno yoka ya short courses ona umetikire ku enroll niguo mundu ahote kugia na skills iria cingimuteithia ahote gu survive. Ritana riri rikitio hindi ya igongona ria kuhumba thombe arutwo makiria ya 250 aria marikitie guthoma kothi citiganite ta cia kuruga, gutambia thitima na mai gatagati-ini kaingi thukuru-ini wa Heroes Thika. Kiratumire nyende gucoka thukuru ni kuona mawira ni magire muno na ngona githomo nokio kingiteithia mundu no hote guthie wira nyone wira no hote kuruga keki nyone mbeca no hote guthie hikire na nduge pilau na no hote kuiga wira wakwa wa hoteli. Tunaweza kufanya this kind of courses zinaweza ni skill, ni kazi ya mikono yenye ukikaa equip you are good to go, you can be able to even to employ yourself. Mathomo ma arutwo aya mararugamirirwo ni kigina kia ukuria wa matura ma Juja NG-CDF. Mubunge George Koiburi akiuga no meguthie na mbere na kuhura njeki aikaria Juja aria marabatara gwithaya na kothi cia moko. Ni ndambiriria kurikuru andu angi 250 aria megukorwo makiingira mieri iri turorete nigetha mahote kwambiriria kothi ici matige guikara mucii. Uguo tugakira aciari othe na ciana ciothe cie mucii tari undu ireka metikire kwijiunga na kothi ici cia moko nigetha mahote guthie na mbere na muturire wao. Ino ni ceceni Inoro FM na ni njitagwo Moses Ngige. Tuthie Uasin Gishu kuria mwingi wa huruma kuria Eldoret County ni Uasin Gishu urenda thirikari ya gicigo kiu guthondeka mitaro ya kunithia mai ma giko. Mariga barabara nyingi itiragereka hindi ya mbura ni wagi wa mitaro ya kunithia mai macio ma kiguo na ikari acio maritie riri thirikari ya Governor Jonathan B iranire guthingura mitaro iria higanite na guthondeka mieru kuria gutari toria Salme Murugi aratumenyithia. Aikari aya marauga ati barabara nyingi itigerekaga muno makiria mahinda-ini maya ma mbura ni undu wa kwaraha kurumirira wagi wa mitaro ya kuhitukia mai ma giko, undu uria marauga no mende urorwo muno niguo mahotage guthie na mbere na mihang'o yao matari na uritu wothe. Na tunaomba zaidi ya mingi ile tumeona kwanza mbele katika huu mtaa wa Huruma, drainage system ya maji
tunapoteza pesa mingi sana kwa sababu ya drainage. Mchanga inambebwa na maji, wanafanya kitu naitwa kumwaga maram, maji inakuja inabeba, next year tena inamwaga tena maji inakuja inabeba. From now onwards, wacha tuanze kurekebisha barabara na kuweka msingi maarufu wa lami. They own up the projects ambazo zinaletwa, miradi ambayo inaletwa kwa ward ikuwe inatoka kwa mapendekezo ya wakazi, na hiyo tulikubaliana, tumeongea, tumepatiana maoni yetu kwa ADP ya 2026-2027. Ombi letu tu ni kwamba hii maoni yetu izingatiwe, hata kama tutakuwa na mabadiliko. Matarajio yetu ni kwamba wakibadilisha watu kuje watuambie ya kwamba hii tutafanya wakati huu kwa sababu ABCD. Kwa hivyo matarajio yetu ni kwamba executive na county assembly watatusaidia. Aikari aya maritie thiko nini tu thutha wa minister wa barabara kaunti-inĩ ĩno Abraham Serem kuga ati mari na mubango wa guthondeka barabara iria ithukite mahinda-inĩ maya ma mbura oro ũndũ ũmwe na kuhingũra mitaro ya kuhitukia maĩ icigo-inĩ itiganĩte. Siku kadhaa imepita, tumeona mvua imekuwa nyingi, na kwa hivyo barabara zetu nyingi ziko katika hali sio nzuri sana. Town yetu imepata yale flash floods. Kama county tumeendelea kujitahidi kuhakikisha tunashughulikia pale kumekuwa na shida. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Murugi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire Kirinyaga kuria kimwana kia ukuru wa miaka 20 nikiuragirwo ni muingi na njira ya kuhurwo mbara kiundutho na gucoka gucino itura-ini ria Kembembe kuria Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Uhoro makiria ugite kimwana kiu gitungirio ngero gigicukirwo mahĩtia ma wici wa mahiũ na muno makiria ng'ondu. Maobitha borithi ceceni-ini ya Kembembe ni mekugeretie kuhonokia kimwana kiu indi matorio ni muingi uria uma na matukuya maingi ni gicanjama kihanikite nduku imwe thutha wa kwirwo ngeri kuragwo ni muingi kilomita 5 kuma haria kimwana kiu kiuragirwo. Ona acio eri maracukagirwo mahĩtia ma wici wa mahiũ kou Mwea Kirinyaga. Wabano rwa mwana wa miaka kibau arabebirwo tondu wa kuiya mburi guku kuna imono mai na ng'ombe na mamburi na ng'ombe utuku tondu wa muici wa mburi twakore mucine kiroko ni ndokira kiroko kandirero atiri ukira kona muibahuba banyu twakora atiriri ya ni mundu mucine mundu acino ni ndui classmate wakwa ati ni acinwa ndari wacino ni mundu munini ethagira tikaboga tujari sasi nake we ati ni ya mundu munini angiethera kaundiete maeka icinguo ndiete maeka nigu no ndabatie ethere ni mwana munini no riri ya kimwagika ayazoreki oeka makonjeta kwa Simon Gitonga jikaraga mwena wa itura ria Ciranga gatagate ga itura ria Ciranga ni tuthinitwe ni wici nyomba utuko gutuiwa muthenya kimwana gikira cinura mathaa 5 na nuthiete mathaa 6 mana kiranyitirwo gikithiite kuya na marahitimu nienda kuwira emergency marute wira matia kunyita indo ciene tondu gutina gasafari kengi turoretie gacera no gaka engi ni maracini urendi sairo na gutuko ni gwacinwo ungi mathaa 5 thaa 10 iraitukia ndagika 17. Riboti ya mwandiki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yatũhingira mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matemori nĩ kumamũkĩra ona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũga wa Waithĩra gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.